na hau ũguo mwĩ ta bũrũri. Ũgacoka ũgathondeka ngakĩ mũico mũico ũkaiga gũtirĩ kĩ, Gũtirĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai. Na twĩna andũ a mũthemba ũcio. No o ta ũguo mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kaũrĩ arauga rĩ, meciria na ũhoti wa Ngai gũtirĩ ũkaũkinyĩra. Nĩma. Even if you keep on asking questions, ona ta rĩu kwĩ andũ moragia atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo nĩ Ngai rĩ, mĩaka ĩyo yothe rĩ, agĩte kwĩyonithia mũndũ ũngĩ nĩkĩ? Ĩ, na Ngai no arathiĩ na mbere akĩyonithanagia Mũno. Na ũhoti wake na ũtugi wake kũraringana we ũrorete nakũ. Ĩni tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na kĩrĩa rĩ, na safari rarĩ gũkũ kĩrĩa rĩ, gũkũ Naivasha. Naivasha rĩ, safari rarĩ Naivasha rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkwĩra gũtirarĩ? Nĩwamenya gũkwĩra gũtirarĩ tondũ wa kĩ? Tondũ ndathire. Tondũ ona ti ndathire, ona ndaiguire. Arĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ngakũ, ũtakoragwo na network na TV. Nĩ kũu nĩ kuarĩ. Ũgoka kũmwerũka no mwĩrage atĩ safari ĩyo nĩ iracokire Kenya thutha wa mĩaka 19 rĩ. Akwĩra kũ? Egũkwĩra nĩ maheni, tondũ kũringanaga na wĩha na kũrĩa ũrorete. Let me tell you, ta rĩu ona Uhuru angĩhĩtũkĩra haha Kijabe Street, ĩ ahĩtũkĩra haha Kijabe Street, nawe maitho maku marorete Michuki Park, wanyita? Yes. There is no way that ũkũmuona. Ndũĩ mũndũ ndakĩonaga na igoti. Nĩ tiguo? Koguo mũndũ ũrenda kuona mawĩko ma Ngai na hinya wa Ngai, manifestation ya Ngai ĩrĩ oho even today, even today. Ona thaa ici ũrauga atĩ kana mũndũ angĩkira akauga atĩ ihinda rĩa tene nĩeyonithagia andũ ta Mutha na Elijah na arĩa angĩ, ona ũmũthĩ Mungu anaendelea kujidhihirisha. No kũrathiĩ na mbere. Koguo gũtiramakania na maũndũ marĩa ithuĩ tũgwĩka. No niĩ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, no age gũcoka kana Kristo no age ona kwĩyonania ihinda rĩrĩ tũrĩ, na tũkue na njiarwa citũ ithiĩ na mbere, ona icio ingĩ ithiĩ na mbere, no ũma nĩ atĩ karumbeta no gageka atĩa? No gakahuhwo. No gakahuhwo. Na gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo na arĩa makuĩte matageka atĩa? Matagakaigua. Matagakaigua na matakamuona. Yes. You get the point? Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩho, tondũ marĩa moru mothe marathĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ nĩ makoneka rĩ, ona thaa ici tũrathiĩ tũkĩmonaga. Ona mawega marĩa, by the way, merĩtwo no tũrathiĩ na mbere tũkĩmonaga. Maũndũ maya mothe meho. The thing is simple, mũndũ akĩrĩa ekĩte athiĩte na mbere kũgeria kũ discredit ũhoti na hinya wa Ngai. Ĩ, by the way, Na nĩ kaũgĩ kanini wagĩa na kaũgĩ kanini ũkambĩrĩria kuona atĩ tarĩ we weka maũndũ mothe. Ndĩrakwĩria na gũkũ kĩrĩa, na gũkũ, na gũkũ kĩrĩa, na gũkũ, na gũkũ bũrũri ta Baranja, ndĩraiguire mũndũ atĩ no egaĩre ũtonga wake wothe ũrĩa atũraga arĩmagĩra, no thigino yake ya mĩaka yake yothe. Ũkaiguaga mũndũ atigĩra nyau birioni ta 2, mbeca cia Kenya. Atigĩra nyau. Ĩ, nyau ĩyo gũgĩthio nyamũ ici ciĩtagwo thabarĩ ici ithiagwo nĩ andũ arĩa maimaga rũraya rĩ, arĩa maimaga rũraya magoka matuĩkanĩirie Kenya, arĩa ũiguaga mainagĩrwo na gũkũ kĩrĩa iria-inĩ. Ithuĩ no maiguaga kũrĩa Mombatha arĩa mainagĩrwo. Nyau yake ĩgakoragwo ĩrĩ on board. Ũkaiguaga nyau ĩ hau. Atari acio makiuma rĩ, nyau nayo ĩkauma. Ĩna nginya mũmĩnyiti. Ĩ, ĩkaumania nayo. Ũcio na ĩgacoka kuma gĩkaharũkio nginya kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa South Africa. Ĩ, na cruise ship na twaciona. Rĩrĩa hakinyire hau rĩ, atĩ mũndũ akĩrigwo atĩ wĩra ũrĩa mũnene agĩrĩirwo kũruta nĩ service to the people. Nwanyita? Kĩu wĩnakĩo na kona ũkũgaya kata, wagĩrĩirwo kũgaĩra andũ. Githĩ tiguo? Yes. Wagĩrĩirwo ũgaĩre andũ kĩgune na gĩteithie andũ. Nĩ tondũ hinya ũcio ũkoretwo ũkĩruta wĩra naguo rĩ, na ũgĩ ũcio wĩ naguo rĩ, ũhetwo nĩ Ngai. Na akũhete nĩgetha ũkorwo wĩ ũtungata kana ũkorwo we wĩ ndungata ya andũ arĩa angĩ, nĩgetha ũmateithie na ũmakinyanĩrie na ũmaringie harĩa hangĩ. No kũngĩtuĩka atĩ ta rĩu atĩ ũiguage birioni ta 2, ta rĩu birioni ta 2 ingĩneanwo gũkũ na mĩena, tũngĩgũra nyamũ nyingĩ cia kĩrĩa cia COVID, njanjo. Birioni ta 2, no ũkaigua kamũndũ na gũkũ ũguo kegaĩra nyau. Ciĩkĩra kĩro ũkaigua na gũkũ Amerika atĩ mũtumia ahikia Ngui. Ĩ. Ĩ, ĩtĩ ngui yake nĩ yendete biũ. Na wamĩona nyamũ ĩyo amĩkoraga barabara-inĩ, wona ũrĩa ĩkũrorete, ũkamĩhũra rũhĩ kana icubi. Ĩgathiĩ kwĩra mwene mũndũ wa gũthanĩka ta ĩno nĩ aragia. Tũkũranagia kana twĩna mbeca. Mbeca twĩ nacio.